Ndĩrakũgeithia mũthikĩrĩria na mũrũmĩrĩri wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria, tũgekĩrana hinya na tũgatuĩka kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ angĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hitho cia ũhotani. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai atũhete thĩinĩ wa kiugo gĩake marĩa tũngĩmahũthĩra no tũhote kũhotana namo? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo principles thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo tũthomaga, especially the Old Testament, tũkona ũrĩa andũ matwaranire na Ngai, ũrĩa mekire nake Ngai akĩmahotanĩra, na ithuĩ tũ apply those principles kana strategy iria ma employire, tũkona ũhotani wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na Ngai agatuĩka wa gũtũhotanĩra. Ngai angĩrogocwo. Ndĩrenda tũnyitane na Sara wa Kĩmunyi tũine rwĩmbo rwake rwega mũno, na rwĩmbo rwakaga ngoro citũ, rũgatũmĩrĩria na rũgatũhe hinya. Rwĩragwo, "Ĩrai andũ arĩa athingu maũndũ manyu no marĩagĩrĩra thutha-inĩ." Ngai atũrathime tũkĩnyitanĩra ona tũgĩthiĩ na mbere. Ĩrai andũ arĩa athingu maũndũ ma mĩtũrĩre yao no makagĩrĩra thutha-inĩ. Karibu sana. Ngai akũrathime ũgĩthikĩrĩria na tũkĩnyitanĩra. Haleluya. Rwĩmbo rũthaka mũno rwa gũtũrathima na gũtũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai witũ ngĩrogocwo. Thutha wa nduma nene tũgĩa gũtheri, kĩrĩro nĩgĩo tukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Hey, maũndũ ma andũ arĩa athingu gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa no marĩagĩrĩra, ona mangĩgera harĩa haceke no marĩagĩrĩra, ona mangĩgera mwaki-inĩ no marĩagĩrĩra. Iyaragĩrĩrio iria igũthiĩ mbara-inĩ, ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova. Rai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mao mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Amen. Hallelujah. Maũndũ ma andũ arĩa athingu no marĩagĩrĩra kana no makagĩrĩra thutha-inĩ, ona kũngĩkorwo kũhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũhotani wĩ mwena wao na maũndũ mao no marĩagĩrĩra. Hitho cia ũhotani nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ kiumia kĩu gĩothe, na ira nĩ tũronire ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mahotanaga kana ũrĩa tũhotanaga na ũira wa tũnua twitũ, umbũri wa kanua gaitũ, ũrĩa tuonete Ngai agĩtwĩkĩra, tũkera andũ angĩ magatuĩka a kũmĩrĩrio, makagĩa hinya, na ithuĩ tũgatuĩka a kũhotana. Ũira waku rĩ, nũ wĩkagĩra hinya? Ngai witũ angĩrogocwo. No mũthĩ no ndĩrenda tũthiĩ na mbere ĩyo, no mũthĩ ndĩrenda tũigie ũhoro wĩgiĩ ũira wa mĩtũrĩre itũ, tondũ rĩu na ithuĩ ũrĩa tũtũraga andũ nĩ matũroraga na makamenya kana ti itherũ no mende Ngai ũyũ, kana no, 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 no matuĩke a kwĩrĩgĩrĩra kana gwĩtĩkia Ngai ũyũ kũringana na mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ kũrĩ na so many examples cia andũ mahotanĩirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa character cia mĩtũrĩre yao, ona nĩ tondũ wa ũrĩa matũraga. The best example tũkoragwo nayo nĩ ya mũndũ wetagwo Ayubu. Ũcio nĩ ũmũĩ. Ĩ Ayubu, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rwake, na reke ngwĩre, okorwo nĩ kũrĩ mũndũ Ngai arĩ arutĩra ũira, etagwo Ayubu. Akĩrũgama akĩũria Shaitani, "Nĩ wonete ndungata yakwa Ayubu, mũndũ mũrũngĩrĩru, nĩ mũndũ mũthingu na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai?" Hihi Ngai endaga nake Shaitani akĩrute testimony ti itherũ Ayubu nĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Conduct kana character ya Ayubu ndĩarĩ na ũcuke. Ngai akĩrora Ayubu nĩonaga mũndũ mũrũngĩrĩru, mũndũ mwĩtigĩrĩte na mũndũ ũmwendete. Mũtũrĩre wa Ayubu warĩ a testimony in itself atĩ nĩetigĩrĩte Ngai. Ona rĩrĩa ngoma atharĩkĩire Ayubu na kũmũnyarira na kũmũgeria na magerio marĩa mothe amũgeririe namo, reke ngwĩre, Ngai ndangĩonire hinya wa gũka gũcerera Ayubu na atuĩke wa kũmuonia na atuĩke wa kũmũrũĩrĩra, tondũ Ayubu arĩ mũndũ mũthingu, arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai. Nĩ ũkoragwo wĩ mũthingu, nĩ ũkoragwo wĩtigĩrĩte Ngai in such a way atĩ Ngai no arute testimony yaku, atĩ no aige, nĩwona ũrĩa my daughter anyendete, nĩwona ũrĩa my son anyendete, nĩwona ũrĩa arũgamaga na ũthingu. Ũthingu nĩ ũtũhotanagĩra, kana nĩ strategy tũngĩhũthĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no tũtuĩke a gũtorania imana. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ ũthingu nĩ ũhonokagia mũndũ kuma kũrĩ gĩkuũ, no ũtonga ndũrĩ kũguna ũgunaga. Nĩ tũririkanaga andũ arĩa mahutirie mĩtũrĩre itũ, na tũtingĩririkana marĩ na mbeca cigana kana ũtonga wao wahanaga atĩa, tondũ okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩhutagia mĩtũrĩre ya andũ, nĩ character ona mĩtũ ona ũrĩa makoragwo mahana. Ngai angĩrotũteithia. Ĩ ũthingu nĩguo watũmire mũndũ wetagwo Tabitha kana Dorcas. No ũririkane mũndũ ũcio wariũkirio, mũtumia ũcio wariũkirio nĩ Peter, tondũ nĩ ahutagia mĩtũrĩre ya andũ. Rĩrĩa athire, rĩrĩa akuire, andũ magĩũka makiuga, "Ta rora nguo ici aratũthondekagĩra, ta rora ũteithio ũrĩa aratũteithagia." Rĩrĩa Petero athire kũhoya Ngai, akĩra Ngai, "Ririkana, ririkana ũrĩa Tabitha ahutĩtie mĩtũrĩre ya andũ." Ah, Ngai ndarĩ na hinya wa gũtũma Tabitha acoke muoyo, tondũ nĩ arĩ na rekondi ya ũthingu wake. Ndatũraga for herself, na nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ gũtirĩ ona ũmwe witũ ũtũraga for herself. Gĩthimi kĩrĩa tũgathimwo nakĩo na mĩtũrĩre itũ nĩ mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ tũhutĩtie positively. Ngai akĩririkana ũthingu wa Tabitha, na reke ngwĩre, thĩinĩ wa tha ciake na ũtugi wake, agĩtuĩka wa kũmũriũkia kuma kũrĩ arĩa akuũ. Tondũ wa kĩ? Ũthingu wake wakĩaragia ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wake. Okorwo nĩ kũrĩ competitive advantage tũngĩgĩa nayo in our spiritual warfare, ĩ ũndũ ũngĩtũteithia rĩrĩa tũrarũa na caitani, nĩ gũkorwo tũrĩ andũ athingu. Tondũ reke ngwĩre, Ngai nĩ arũgamaga na mũndũ mũthingu, Ngai nĩ arũgamaga na mũndũ mwĩtigĩrĩte, Ngai nĩ arũgamaga na andũ arĩa mamũrongoragia. Andũ, ũira waku ũkoragwo ũhana atĩa? Ukoragwo wi muhonoku in public, but in your private life nĩ gũkoragwo na thĩna? Kana character yaku rĩ, Ngai no arũgame na aige atĩ mũndũ ng'ania nĩ anjĩtigĩrĩte? No arũgame na aige atĩ ng'ania nĩ mũndũ mũthingu? Ũthingu waku rĩ, nĩ ũkwaragĩrĩria, nĩ ũtestifyaga on your behalf? No ũthiĩ mbere ya Ngai ta Hezekia, wĩre Mwathani, "Ririkana, ririkana ũthingu wakwa, ririkana ũrĩa thiĩte mbere yaku, ririkana maũndũ marĩa ndaneka." Mũthenya waku wa hatĩka-inĩ rĩ, no wĩre Ngai aririkane maũndũ marĩa waneka, andũ wanahutia, ĩ andũ wanarathima, wanatuĩka kĩrathimo kũrĩ we. Ũthingu waku no ũkwarĩrĩrie. Nĩguo tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũhe advantage thĩinĩ wa warfare citũ iria tũrarũa na mũcukani, tiga tu gwĩkĩra indo ciothe cia Ngai cia mbara. Rĩu nĩ wega na ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ mĩtũrĩre itũ nĩ ĩrahunjia Kristo, na nĩguo Petero andĩkire thĩinĩ wa marũa make. Ũngĩthoma ibuku rĩa Petero wa mbere 2 mũraini wa 12, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, "Tũragai na mĩtũrĩre mĩega mũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matoĩ Ngai, nĩgetha ona mangĩmũigĩrĩra atĩ nĩ mwĩkĩte ũru, meonagĩre ciĩko cianyu njega na magakumia Ngai mũthenya ũrĩa agoka." Magakumia Ngai mũthenya ũrĩa agoka. Ũthingu waku nĩ ũkwaragĩrĩria, mũtũrĩre waku nĩ waragia atĩ wĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. No ũthiĩ mbere ya Ngai mũthenya wa ũru woka, wĩre Mwathani, "Ririkana, ririkana, ririkana ũrĩa ndanarũgama na andũ, ririkana ũrĩa ndanateithia rĩtwa rĩaku, ririkana ũrĩa ndanagũtungata, ririkana ũrĩa ndanakwenda." No ũthiĩ mbere ya Ngai wĩre Ngai, "Ririkana," tondũ ũthingu nĩ ũtwaragĩrĩria mbere ya Ngai. Ũthingu nĩ warĩrĩirie Ayubu, ũthingu nĩ warĩrĩirie Tabitha, na no twĩtaga Dorokasi, ũthingu nĩ warĩrĩirie Hezekia kĩra Ngai, "Nyongerera matukũ, njiguĩra tha, ndũkareke ngue, tondũ thiaga ndĩ mũthingu na ndĩna mĩthiĩre mĩrũngĩrĩru ndĩrĩ mbere yaku." Reke ngwĩre, right living kana ũthingu, na nĩkĩo kũratuĩka, ĩrai andũ arĩa athingu maũndũ mao no marĩagĩrĩra ma mĩtũrĩre yao, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa athingu, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte na nĩ ũndũ wa andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩake. Nĩguo maandĩko maratũririkana in the Book of Proverbs atĩ ũthingu wa andũ arĩa athingu, ĩ nĩ ũtũmaga mĩthiĩre yao kana mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya kũrũngĩrĩra. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ adefendaga andũ arĩa megiritania. No thingu wake Ngai angĩrogocwo. Tũcokerere Sara wa Kĩmunyi na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrai andũ arĩa athingu maũndũ mao mothe ma mĩtũrĩre yao no marĩagĩrĩra thutha-inĩ. Kũhane atĩa kana kũhane atĩa, maũndũ maitũ nĩ mega. Misiri atuĩke ngombo, arigererio make atuĩkire mũnene. Ĩrai andũ arĩa athingu marigererio mao mĩtũrĩre yao no mĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Maũndũ ma andũ a Ngai no makagĩrĩra, ona ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo wĩ nama nĩ wĩtigĩrĩte Ngai, Ngai no arĩkũrũĩrĩra, tondũ ndaninaga arĩa athingu hamwe na arĩa aganu. Mwathani arogocwo. Erirwe rĩa Danieli kũigua guoya, tondũ arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova. Ya andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Maũndũ ma andũ athingu no makagĩrĩra. Ĩ Ngai nĩ amarũagĩrĩra. Ngai nĩwe ũtuĩkaga defense yao, nĩwe ũtuĩkaga wa kũmarũĩrĩra rĩrĩa maũndũ maritũha thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ okaga na akĩonithania arĩ rĩũrĩro rĩao. Ĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ mũthiringo mũnene, arĩa athingu nĩ mahanyũkaga thĩinĩ warĩo na magatuĩka a kũhonokio. Jane Munyere, my sister, nĩ ndona message yaku, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe na niĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ we wĩ Ngai ũgacagĩria mĩtũrĩre ya andũ arĩa athingu, ona mangĩingĩra hatĩka-inĩ, ona kana monekane ta marĩ ũgwati-inĩ, nĩ ũmarũagĩrĩra. Ũrĩa warũĩrĩire Hezekia, ũrĩa warũĩrĩire Dorokasi kana Tabitha, ona ũrĩa warũĩrĩire Ayubu, tondũ nĩ warĩ na ũira atĩ arĩ mũndũ mũthingu. No hoere my brother na my sister atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũngĩtũteithia gũtũra mĩtũrĩre mĩrũngĩrĩru, na nĩgetha ũthingu witũ ũtwaragĩrĩrie mbere yaku, na nĩgetha wĩonithagie wĩonithanagie wĩna hinya ithenya ritũ, gũtikagĩe na ũndũ tũngĩcukĩrwo, tondũ nĩ tũratwarana nawe na njĩra cia ũthingu. Twahoya ũtũrĩithie mũthenya ũyũ wothe, tha ciaku, wega waku no tiguo waku ituonekanĩre, maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani, tũtongorie no tũrĩ ũhotani, tondũ we nĩwe Ngai wa ũhotani witũ. Twakĩrekereria moko-inĩ maku. Nĩ tũrahoya weekend ĩno yothe nĩ ũgũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngĩka, kũrĩa guothe tũngĩthiĩ, ũgitĩri waku na ũmenyeri waku, Mwathani, nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa na twakũnenehia mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Mũririkane, ũthingu wa andũ arĩa athingu nĩ ngo, nĩ ũmagitagĩra mũthĩ wa ũru woka. Rũciũ tũtikoragwo na live broadcast, tũkoragwo na message ya YouTube ũgathikĩrĩria, nake Ngai nĩ agakũrathima. Nĩ ngwendete na ngũhoyagĩra, rathimwo nĩ Ngai na gũtuge. Asante sana, thengiũ nĩ kwĩrorera, nĩ ndacokia ngatho. Hallelujah.